Muingi wa icigo icio ukoretwo ugitete ni guthuka gwa barabara ya kuma Boiman guthie Cheragita na Cheragita guthie Olkarau ona thutha wa waki wayo kurugurio ni President William Ruto mwaka muhituku. No ona gukiri uguo, mwandiki mukaru ministry-ini ya barabara Engineer Joseph Mbugua mari na mubunge wa Olojorok Michael Muchira na murunai wa Olkarau Njuguna wa Kiaraho ni macerete barabara ici na kwirira aikari ati thirikari ndimatirikite na waki uyu ni ugucokereria. Agreement area twari nayo ni ati munene wa bururi araunchi bara contract gukorwo na kampu igiri, kampu imwe yambiririe Boimani yengi yambiririe kwa Mombi no ni undu wa uhoro wa mbeca uhoro ucio ndwekikire na tondu riu contractor ni marihitwo nikio mwona twoka na muthenya wa umuthi machini ni gukorwo igiuka anjiririe mwena wa Boiman. Gicigo kimwe mwena wa Olkarau barabara ino ni njikire rami na kuhuthia mithiire ona gutuika gicunji kiria gitigaru atongoria maugite wira uyu ni ugucokereria. Contractor ni mekururitie hanini riria marai na thina wa mbeca na mwaka ucio urathirire muthamaki wa bururi His Excellency William Ruto ni atutirireire na tukihota kugia na gicunji kia mbeca twitaga securitization ciringiria mugwanja cia maguta maria mahitukire tugicioya tari cia kuhuthira iri uteithio witu ciria tweka uguo considering aikari a Olojorok aikari a Karau muri arimi no cio niguo tonga wanyu kwa uguo waki wa bara ni njui ni undu ngiteithia andu na ni undu guteithia andu muno na nikio tutongoretio ni rais uhoro tutira take as a joke. Barabara ici itanyitwo kunyita itemi nene hari kuhuthiria aikari moritu maria makoragwo namo makumiria magetha mao ma migunda. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.